Tũtũ nĩ twana twa tũhĩĩ tũrĩa tũgũmĩirwo nĩ ruo na kĩgirĩko kĩingĩ thutha wa mĩtũrĩre yao kuonjio nĩ kĩrĩa kũratuĩka nĩ ũrigitani mũru. Tũgĩcoka Kihara twakinya na before mamu thondekete tukĩmerethera ũrĩa kũrathire na ũrĩa mwana athecirwo BCG ndagĩtarĩ ũcio akiuga BCG ndĩngĩtũma guoko kũhehe, akĩra nurse arute thakame mathime level ya cukari, atheca guoko kwa ũmotho gũkĩaga kuma thakame. Cindano ĩyo no ahũthĩrire agĩtheca kuguru kuorio na tũgĩtuĩka admitted kuo na thĩna ona ũmwe. Rĩu nĩguo gũka gũikara nyũmba tũkĩona ningĩ kwĩ mweri 29 mwana nĩambi kũrĩra, nĩambi kũgĩa na rugarĩ, kũmũtwara Kihara, ningĩ mwana kuguru nĩguo wathũka. Ũrigitani ũrĩa aciari ao maugĩte matungatĩirwo thibitari-inĩ wa Kihara o kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ ũcio ambiri kuga atĩ kuguru gwĩ sawa nĩ gũkwagĩra, ngĩmwĩra nĩ sawa kĩreke tweterere tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Aciari a ciana ici maugĩte thĩna wambĩrĩirie o mauma thibitarĩ na thĩna ũyũ ũtũmĩte rĩu ciana ici kũrengwo kuguru na ũrĩa ũngĩ kũrengwo kuguru na guoko magĩkũwa ũrigitani ũrĩa mamũkĩrire ndwarĩ mũkinyaniru. Ona thaa ici ona ndiũ ingĩmwĩra atĩa, na ndiũ ingĩmwenda ndĩmwĩre atĩa. Mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ na ruo rũingĩ kũringana na ũrĩa ndagĩire mwana sawa na thaa ici mwana ndarĩ na kuguru. Mĩtũrĩre ya aciari aya ĩcenjetie o rĩo kuona matiĩharĩirie kũrĩha marĩhi ma igũrũ nĩguo gũthara mĩoyo ya ciana ciao, na atĩ matiĩrĩgagĩrĩra atĩ ciana ciao no cikorwo cikĩonja. Ciana itũ nĩ magarũrũkĩte ũrĩa twa expectaga tiguo gwathire. Thaa ici ndũngĩmũhanani na mwana ũrĩa wĩna magũrũ merĩ. Kĩhoya ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia arũgamĩrĩre mabataro ma mwana wakwa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa nĩyo ĩrũgamĩrĩire thibitarĩ ũyũ wa Kihara yugĩte ministry ya ugima wa mwiri bũrũri-inĩ nĩ ĩreka ũthuthuria. Kĩrĩa aciari matigĩtwo nakĩo kwa ihinda rĩrĩ nĩ maratathi mareretha ũrĩa ciana ciao ciarengirwo ciĩga imwe cia mwĩrĩ, no meciria-inĩ mao makĩyũria anja ya ũrĩa makahe ciana ciao cianeneha, makĩyũragia kana nĩ harĩ na mahĩtia ma gũtwara ciana ciao thibitarĩ ikarigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kihara Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.